Maria tukuhariirie inoro hwaine. Njukaniriro gatagati ka aikari a Chicago na endia a muguka gutiga onjoria na hathara. Wage ko mundu ciarari omuthiru Chicago kiriai wathi kuria wathi ndona kibaru wari thindo wake oranginya mamani ugithie wari. Aikari a Makuyu kambirwa na ithanga kugomerwo ni ng'aragu riri njowe nyingi ihwite. Na arimi a Kirima Mbogo kuhimbiria urimi wa guitiriria mimera mai na gwithema na ng'aragu. Tawashokaria garo cia mwanya ota mutugo muthenya uyu wa kiuma ni muthenya wa kiririmbi mugeni witu muthenya umwe thiini wa kiririmbi ukoro hamwe na Francis Gachuri ni uria wiriga kwamurwo ni President William Ruto ukoro akirugamira ministry ya iganda na wonjoria guku bururi-ini Moses Kuria ni ukoro mugeni witu thiini wa kiririmbi muthenya wa umuthi no mbere atukinyie ntahu tukoba tukumanyithie mohoro maria turi namo turi hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na rudhiomi rwa tauri na njira ya ciiko gitagwo muriki wa Muchoki Maya ni mohoro maria turi namo tukianjiriria thirikari ya Embu ni yathanite ati aria othe marendia mira na muguka mandikithio ta njira ya kunina ciiko cia andu matoikaine gukugeria aikari wara makimagurira mimera eno. Watho uyu urutitwo ni Governor Cecily Mbarire thutha wa njukaniriro iria tumukite tauni-ini ya Chicago gicigo-ini kia mbere ya rugongo gatagati-ini ka endia a muguka na gikundi kia aikari thiini wa tauni iyo. Njukaniriro eno ni iratigire hathara ya indo toria Mase Mwandia wa Muriithi aratariria. Mibango ya wonjoria tauni-ini ya Chicago mbere ya rugongo kaunti-ini ya Embu ni thararite kwa ibida kurumirira njukaniriro ya onjoria amuguka na aria kuratwika mumite kaunti marigaini ya Meru na aikari. Na wakati walikuja wanandawa tulikuwa tumekaa vizuri sana kweli ama uongo, lakini tulikuja tukawakaribisha hapa kwetu tukaanza biashara na wao, kumbe hatukuwa tunajua hawa watu wako na nia nyingine. Mara kamega muno mweri wa mbere mekara ukithie kometia mbia magagututira kivanga kana magakuruma. Kuratwika onjoria muguka nio marabithukiire aikari na maraiya indo cia makiri ma mbeca na nyundu wa marakara aikari marathukangia na gucina ibada cia onjoria ya. Watu wameinuka na wakasema liwe liwaro dosa ni dosa na sio kupenda kwa watu. Aikari aya maugite ibada iria cigitwo cia kwenderia muguka ciendagirio inde ingi ta bangi na dawa cia kurebia na kwa uguo ni kuri na gikundi kinene kiretwe ni onjoria ende ni ekinae. Imekuwa kasi yao wako na biashara nyingine kando na miraa. Biashara hiyo ni gani? Umesikia there are so many cases of reversal ya pesa. Mama anatumiwa pesa kwa simu after kuuzia mtu miraa, alafu akienda tu kilomita chache inakuwa reverse. Akiboreria muingi urioreyuritwo ni marakara komanda wa borithi Daniel Rukunga ugite uthuthuria ni wambereirie niguo kumenya niya maratuthurire njukaniriro ici. Tuweke amani na ile mambo yote vile mmesema itaenda itashughulikiwa, tutaangalia, tutakaa chini tuone maana shinda iko, lakini nawaomba na nawasi tudumishe amani. Gavana wa Embu Cecily Mbarire ni amenereirie giko giki na kwathana onjoria muguka gicigo-ini giki mandikithio niguo kumenya niya marathoga thayo wa muingi. We want to structure miraa marketing in Dawa, in Chicago. We make sure we register every single person who is coming to buy miraa here. Tuwajue kwa majina na tuwe na registration ndio tusiletewe wakora tukiambiwa ni watu wa biashara ya miraa. Kuona riri tirita ria mbere kuonekana ngucanio gatagati-ini ka onjoria muguka na aikari ya matura ma Embu, thirikari ya Embu yugite itigwitikira ringi ikundi cia ekinae kwagagia muingi na aria mekunyitikana na ibitia riri mekuerwo ikinya ria watho. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wandia wa Muriithi.
kugina kwa muingi wa matura ma Kambirwa Kiharo Makoyo maragwa na nginya ithanga gicigo-ini kia mbunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a ukoreirwo maitho ni ng'aragu kumana na riua inene riria rikoretwo rikiara na mbura ndiriraura mwena ucio. Na toria Victor Kenothi aratararia aikari matura maria mari muhaka-ini wa Maragwa na Gatanga maroha ng'endo ndaya cia gwetha maaĩ thutha wa imwe cia njũĩ ciao kuhwa kaimana. Ona thutha wa thirikari ya kĩbũrũri gũkorwo ĩkĩenja thiranga cia maaĩ ma kũrĩma hamwe na gũtambia maaĩ, matũra marĩa magũmagĩrwo nĩ ng'aragu ta Kambirwa Kĩharũ, Makuyu, Maragwa na Ithanga Gatanga, riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩara na wagi wa mbura ya kũigana nĩcio itũmĩte mũingĩ wa matũra mayo kũũrĩrwo maitho nĩ ng'aragu. Nĩ kũritũ mũno gũkũ. Guko irio gutire ng'aragu guko huite miruri turaria rita rimwe na ringi cikaga andu ni marathinika muno wakora nginya andu ni mararira ringi ukaria rita rimwe ringi cikaga guko nta muthango ucio nduroneka niguo tutegemeaga guko na me tutegemeaga macungwa maembe nitari gutari mbura irio ni cikoragwo kuna thina. Mbica ya mĩmera kũmĩra mĩgũnga nĩwe ratũnga maitho ma ageni matũra-inĩ maya, aikari makiuga ũrĩa maroha thabarĩ ndaya gũthiĩ gũcaria maaĩ kuona njũĩ imwe nĩ cihwĩte. Rĩu maaĩ maragĩrwo kũraihu maragĩrwo marĩa mandoborio konta macukuru marĩa menjete maaĩ. Rĩu andũ maratinda mabangĩte raini hau nĩgetha mũndũ ona na mĩtũngi ĩrĩ ũkona ma kũnyua. No ti kũndũ kũingĩ kwĩna maaĩ ona njũĩ ta rũra nĩ ciũmĩte biũ gũtirĩ maaĩ. Kwĩna rũĩ rwa Mĩo rĩu ndũrĩ maaĩ tũragĩrwo ndemu gũthiĩ kuoya kwa mũndũ enjete. Ona atumia nĩ megũthiĩ tondũ nĩ megũkĩũmbwo nĩ andũ a makĩna indo kũringana na ũrĩa gũkũ gũkĩũmire mathi. Maaĩ gũtirĩ gũkorwo nĩ kũrarigithia nĩ atĩa rĩu gũkũ. Marauga thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie wagi wa mawĩra na ũguo andũ aingĩ matirathiĩ ciĩbarũa, ũndũ ũrĩa ũratũma nginya irio cia kũrĩa ciage na aciari kũremwo nĩ kũrĩhĩra mbeca cia thukuru. Mũndũ arathiĩ kĩbarũa tarĩki ũkarĩhwo 200 ona rĩu icio nĩ cia kũmagũrĩra tũirio. Rĩu school fees nĩ ĩrarehe thĩna nginya ciana ikaingatagwo macukuru. Ciana nĩ nyingate cukuru piũ rĩu na mwarimũ warĩtie na okanoga rĩu kaiga weterere tu Ngai. Ona ng'ombe citirona kĩrĩa iranyua. Haya ũhoro wa ng'aragu twĩna thĩna mũingĩ tondũ rĩngĩ ciana irarĩo hwaĩ-inĩ na rĩngĩ ikaga rĩu kũmĩte piũ na gũtirĩ ona kĩ kana kĩ. Wangĩkorwo mũndũ ũcio ararĩa ũmũthĩ rũciũ akaga gũkĩrĩa wathiĩ kũrĩa wathiĩ ndũrona kĩbarũa rĩu thĩ ndwakĩona nginya mama nĩ ũgĩthiĩ wathi. Thengia wa thirikari nene kwenjera aikari ndobori, imwe ciacio itikoretwo igĩteithia mũingĩ thutha wa macini cia sora cia kũhũra maaĩ kũiywo. Gũkũ nĩ gũkoragwo na thĩna wa maaĩ mũno, ta rĩu twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maaĩ nĩ ũndũ tũrarĩ na sola ikĩgũthwo nĩ ciana tũgĩciruta tũgĩthiĩ iria ciatigarire kũhitha borithi nĩgetha ĩtagwo Rũbĩru. Twathiĩ twaciga Rũbĩru rĩ ciĩ sola 52 nĩ twacitigire kũu na tũkĩandĩka OB na tũgĩtiga sola icio ciĩ moko-inĩ ma borithi. But now hĩndĩ ĩrĩa tũrareheirwo sola ingĩ iria ciathũkĩte mũgwanja nĩ thirikari rĩ 23 solas nĩ ciroraga. Nĩ irorire. Na kuona maembe na macungwa nĩmo marĩmagwo na njĩra nene gũkũ, aikari maroria thirikari ya kaunti kũmakĩra kĩganda gĩa kũiha maaĩ ma matunda nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa mathiaga. Hĩndĩ season ya maembe na kũngĩkorwo na kĩganda rĩ no gĩke wega tondũ nĩ gũkoragwo namo maingĩ, no tarĩu gũtarĩ na mbura ona nĩ tũrona ta gũtegũkorwo namo. Ona maitĩte kiro mĩembe ta ĩno rĩu nona gũtirĩ na kiro na menya thaa ici nĩ hĩndĩ ĩkoragwo na kiro piũ. Rĩu ona Dithemba ndĩrona tũtigũkorwo na maembe, ti maingĩ ũrĩa makoragwo mahana gũtigũkorwo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtie kũririkanwo na ũteithio wa irio na maaĩ. Ihoya ritũ ta aikari tũngĩhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩona mawĩra na irio na maaĩ. Mangĩtũgũithĩria irio no tũkene na twĩnjĩre tũmaaĩ tũkorwo twĩ hakuhĩ tũrĩme onatuo tũngĩkorwo tũrĩ o hega.
Mahigaine maya niho rũĩ rũrĩa rũhakanetie mũingĩ wa Gatanga na Maragwa rũhĩtũkagĩra, na rĩu nĩ rũrĩkĩtie kũhwa, mũingĩ ũgĩtigwo gĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ mataroneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Mwania, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rũu nĩ rũĩ rũrarĩ na maĩ. Kũngĩ nakuo arĩmi 200 kuma Kĩrĩma Mbogothĩka nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte makĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Athi, mũbango ũrĩa ũteithĩtie hanene kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Kahasho Mbũgua ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa mahotete kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ augĩte itua rĩa kwambĩrĩria ũrĩmi mwena ũcio rĩakinyanĩire thutha wa arĩmi aya gũka hamwe na kũgũra generator ya kũhũra maĩ na mĩberethi ya gũtambia maĩ nginya mĩgũnda-inĩ yao nĩguo mahote kũrĩma. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Nĩ ũruru wa mĩgũnda ya arĩmi a mwena wa Kĩrĩma Mbogo kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mboga, nyanya, marigũ, mbembe na matunda ngũrani. Ndũngĩkĩra thuti ũcoke ũingĩre tĩri-inĩ. Ũguo no nginya wĩtĩkĩre wambe ũgĩe gĩko kĩu. Na thutha wa gĩko kĩu ũguo rĩo ũguo ũragĩa gĩko yo ũrĩmi ũcio nĩguo ũgũcoka ũgũtha noguo ũgũthambia. Arĩmi aya mathondekete gĩkundi kĩa andũ matanyihĩire 200 na nĩ mahotete gũtheremia ũrĩmi ũyũ thengia wa gũkorwo nĩ itũra rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbura, no makoretwo makĩhũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Athi rũrĩa rũtuĩkanĩire itũra-inĩ rĩu. Nĩ mũrĩmi wa mboga, mũthemba wa thũkũma, spinach na no handaga mbembe kũu thĩinĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũndeithagia tondũ nĩ hotaga gũkorwo ndĩna andũ ana a wĩra o mũthenya arĩa monaga living kuma wĩra-inĩ ũcio ndutaga. Itũra rĩrĩ tũkĩrĩ arathime nĩ ũndũ wa rũĩ rũkũgera haha, nĩ tũteithagia mũno nĩ ũndũ wa kũruta maĩ hau, tũgakĩrĩma tũkahanda mboga ta ici, tũkahanda marigũ ta maya, nĩ ndĩrenda gwĩkĩra mĩatũ, ndĩna igwa, ndĩna nyanya, rĩu tũrĩmaga kĩndũ kĩothe kĩngĩthiĩ thoko. Na korwo andũ no metĩkĩre ũrĩmi tũtige gwetagĩrĩra mbura, tũtingĩaragia ũhoro wa ng'aragu. Nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ maragunĩka na maĩ ma rũĩ rũrũ, arĩmi aya makoretwo makĩhũthĩra generator na baibũ cia gũtambia maĩ mĩgũnda-inĩ ngũrani, ũndũ ũrĩa maugĩte ũteithĩrĩirie harĩ kuongerera magetha na kũhũrana na ng'aragu. Mũmera ũrĩa ndĩnaguo wa nyanya ndĩna itina gatagatĩ ka 3,500 nginya 4,000. Ingĩgĩa na igetha ngĩthiĩ ũguo ethiĩte nduĩke nĩ ngũmĩendia mũico-inĩ matanya makwa nĩ 250 nginya 400. Nĩ ũrĩmi maugĩte ũkoretwo na ũguni mũnene mĩtũrĩre-inĩ yao, amu irio icio nĩcio makoretwo makĩrĩa mĩciĩ-inĩ yao, na oho makĩendia thoko-inĩ iria imakuhĩrĩirie cia Thĩka na Matu, ona gũtuĩka nĩ marakaya nĩ thogora mũnene wa ndawa cia ũrĩmi na bataraitha. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene mũno na ũrĩa ũngĩtũma tũgakĩre mũndũ mũrĩmi aremwo nĩ kũrĩma, no waigua njĩkaga irrigation. Irrigation ĩno maguta harĩa marĩ ona ũkĩendaga kũrĩma kũndũ kũnene nĩ gũkũrema, nĩ mũrakĩmenya bataraitha harĩa ĩrarĩ, rĩu naguo ũkĩendaga kũrĩma ona kũgũrĩa mĩhuko ũkaigua nĩ ũgũtorio. Nĩ tũhinyĩrĩirio thikũ nyingĩ ũgakora nginya andũ aingĩ nĩ mehereirie ũrĩmi tondũ ũrahota gwĩ sustain. Ũguo nĩ ingĩhoya nĩgetha o mũndũ akorwo ya accommodated. Mahinda maya twĩna short lane, o mũndũ ahote gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ĩyo, na nĩgetha ũrĩa ũrĩmaga tũirio twake twa kawaida ahote kũrĩma. Kũringana na arĩmi aya, nĩguo bũrũri wa Kenya ũhote kũng'ethanĩra na ng'aragu, he bata arĩmi a icigo itiganĩte kwambĩrĩria kũhĩmbĩria njĩra ingĩ cia gũtheremia ũrĩmi wao matakwĩhoka mbura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tukaba tukiri ukinya hau tukinyete tugacokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ wona twacokereria ici na imwe cia riboti iria tũrĩ nacio na tũgĩcokereria. Munini wa president kwĩranĩra ũiguano wa kĩwĩra wa thirikari nene na cia kaunti. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ũrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Sasa nikapendeza na ingu ndio na madoa na mabaki.
hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na poda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana. Material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa ngiri 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia ngiri 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Hallelujah. Ati Joy Max mwevoko. Eni, oyo nginyagia bei yake ende mwerandie mabuko. Hallelujah, atware jeriko. Eni uguo, todo Joy Millers Limited mamwiciretie na miena yothe mutu wa ngano, raha premium ĩrĩa yoĩkaine ta kabagara na rĩu Joy Max mwevoko. Ngau. One tabakeze. Ono kurugamanga. Bei ya thĩ, mutu wa hinya. Wakegwa tia. Joy Millers Limited. Quality is our middle name. Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Go chai witogo chai kamoche durahemu avocado twade goko turahanda mite nimugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kondo goko tuguturekeirie mai ma boa hole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutamberia okay kwena electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia nginyagia 195,000 only. Tucerere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Twacokereria oro ringi munini wa president Rigathi Gachagua gwete thirikari ya President William Ruto ni harire kurutithania wira na thirikari ciothe cia kaunti kuba muthingi mwega wa utungata wa thirikari kuri andu othe. Akiaria hindi igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini wa AIC Koilel thiini wa kaunti ya Uasin Gishu, Rigathi augite thirikari ni kwagerithia makiria thogora wa fataraitha kuhotithia arimi kugia na umithio uria ukurehe huni bururi-ini. Julius Karaithi wa Munene ni aratarĩria. Kiharo-inĩ gĩa thukuru wa muthingi wa Koilel kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, atongoria magomanĩte igongona-inĩ igemu rĩa gucokia ngatho rĩrĩa rĩgeneirwo nĩ munini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa wandandũrĩte mũtaratara wa thirikari harĩ gũkinyanĩria cioneki iria merĩire mũingĩ iria augĩte thirikari nĩ yanjĩtie gũkinyanĩria ta wagerithia wa thogora wa fataraitha kũrĩ arĩmi. Mbolea tayari tumepunguza kutoka 6,500 mpaka 3,500. Najua by the time ile imekuja mlikuwa mmepata tayari. Mipango inaendelea ya kwamba tukifika January, kwa sababu ya mvua ile ya long rains,
kuwe na mbolea ya kutosha katika sehemu hii. Mutongoria uyu ni atugiritie thiriti ya hakuhi iria ihandite gatagati-ini ga thirikari nene na cia kaunti, akiuga thirikari yake na Ruto iguthi na mbere na kurimira wiguano gatagati-ini ga thirikari nene na cia kaunti gukuhuthia utambia wa utungata kuri mundu wothe Kenya handu ya aruma. Na vile mumemaliza kazi yenu, sasa mtuachie nafasi tumfanyie nyinyi kazi. Na mimi nataka nishukuru sana majamii wote hapa Uasin Gishu. Jama ilipangwa hapa na wanasiasa wakitumia wafanyikazi ya serikali kumwaga makaratasi ati ndio walete vita kati ya Wakikuyu na Wakalenjin, ndio kura yetu iharibike. Wakikuyu, Wakalenjin, Wakisii, tena mkaruka hiyo mtego, mkakaa kwa amani. Asanteni sana. Thank you very much. Atongoria aria mekinyeti igongoni-ini riri ni magathiririe President Ruto kumana na mutaratara uria arire wa utungata wake kuri a Kenya, akiuga uro gutuika kurari na ngurani nyingi hindi ya gwetha iturua ni mohanire na riu ni meharirie gutungatira muingi, ya kwamba makanisa lazima ifanye kazi pamoja. Mnajua kuna watu ambao wanakunywa pombe na wale wanafuta sigara. Hawa watu wanashirikiana kukunywa kikombe moja. Hata akiwa na ugonjwa ya TB, wanashirikiana kukunywa kikombe kimoja na mwingine hawezi kuwa mgonjwa. Lakini Wakristo tunataka tubadili tabia, kwamba SDN na Mkatoliki wafanye kazi chini ya Mungu. We manifested as the ordinary Kenyan people that we have the ability to choose our leaders. That Kenya is not for a few. It is for all of us. That is why we are here in Koilel, celebrating a son of Uasin Gishu, a chicken seller, a son of people who are not known. Kiraniro-ini giake kuri muingi wa Uasin Gishu Gachagua ugite ihinda ritathiangite thirikari ni kunina gitago kia wagi wa taito kiria gikoretwo gikigomera aikari a mwena uyu. Hivyo uvumilivu wenu, ujasiri wenu, ushupavu wenu kwa kuelewa siasa ilikuwa naendelea, mkakataa kuangukia hiyo mtego, ndio ilifanya sisi Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika. Na mimi nataka nishukuru sana majamii wote hapa Uasin Gishu. Hata jamii yetu ya Mlima Kenya tuoje siku moja tuambiwe sisi ni waongo. Na ndio tukasema tutasimama na ukweli, ili ukweli ukisimama uongo ujitenge. Na nafikiri tarehe 9 Mwenyezi Mungu alituongoza na ukweli ukajidhihiri Kenya yetu. Na mwisho nataka kushukuru TV ya Citizen, Inoro, Chamgei, Mlembe FM, tunataka kuwashukuru. Nataka pia kuwashukuru Susan Mburu na bwana yake, wamesimama na sisi. Girifotera Inoro TV. Jitagwo Julius Karithi wa Munene. Na tugicokereria President Ruto na Museveni kuga mabũrũri ma Afrika irathĩro no mone umithio mangĩnyitana. Mazao Flourish ni yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Your Excellency, sir, before you is a team of investors ready to be awarded. Anthony, Celebration Gardens, Kitengela. Anthony, congratulations. You too can own land today. Tuika shujaa omothi na kugura broti iria cirena mai thitima wareha deposit kana installment ya shilingi 910 ne turakohe 10,000 shillings cashback kana shujaa shopping voucher ya besha otaicio tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Love me and hide me, kiss all the hurting of this world away. The great
Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Tuinuane, ushirikiano wetu. Tuinuane, na ukaribu wetu. Tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane, tuko pamoja maishani. Tuinuane. Ta imagine wena shiringi 99 cash wena broti yaku ya 50 by 100 kuria Kithimani. Hiukia mweki uyu ukawigira na broti yaku na shiringi 99 enwere cash offer. Ofeno ne yathi kumugwanja tu uguo wihike. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Kubuku giti andika kiugo Kithimani utume kuri 23934. Kithimani utume kuri 23934. Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigayugo ni Dagmar Mwariko. Dagmar Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Twacokereria ro ringi President William Ruto ni mwama president atano wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro arĩa manyitanĩire na bũrũri tũrigainie wa Uganda hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa bũrũri ũcio wegwatĩire wĩyathi. Akirekereria ndũmĩrĩri yake hĩndĩ igongona rĩrĩ, Ruto augĩte he bata wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kũrutithania wĩra hamwe nĩguo gũcenjia mawatho ma mĩhaka ya mabũrũri maya itemine rĩa kũhe aikari mĩeke ya gũceranĩra na gũtabania biacara marĩ hamwe mategũthumbũrwo mĩhaka-inĩ. Kate Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno. Igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 kuma rĩrĩa bũrũri wa Uganda wegwatĩire wathani rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kololo, ageni magĩcanjamũrwo na nyĩmbo na monanio ma mbirarũ igĩthũitha.
akirekereria ndumiriri yake, President William Ruto augite mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ni mari na ũhoti wa gũtherema na gũkũra na njĩra nene wona marutithania wĩra hamwe na kweheria mawatho maingĩ marĩa makoragwo magathikĩtwo mĩhaka-inĩ, ũhoro ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ President wa Uganda Yoweri Museveni. As our elder, President Museveni, you have the challenge to lead the charge on ensuring that we bring down the boundaries and the borders and the barriers so that we can have a borderless East Africa community. East Africa is a potential superpower of the League of India or China. If we integrate economically and politically, assisted fortunately by the Swahili language, which is part of the heritage of this area. In my opinion, East Africans will be better off if the most efficient East African producers are encouraged so that the whole of the region benefits. Kuringana na President Ruto, ministry cia wonjoria cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ciagĩrĩire kũrutithania wĩra na gũthondeka ũiguano wa wonjoria ũrĩa ũrĩrũmagĩrĩrwo nĩ mabũrũri maya itemi-inĩ rĩa gũthondeka thoko ĩmwe na kũgacĩrithia wonjoria na wĩigithia ũrĩa ũgũkũria mabũrũri maya. Together we can formulate and sign into the guided trade agreement that will facilitate the Africa Continental Free Trade Area to begin to become a reality, and so that we can harness the opportunities for investment, for trade, and for people to work together in our region. It is high time we strengthen our regional integration and build a more prosperous and powerful East African community having one market and one voice. This is our ultimate goal as East African, realizing the political federation. President age mahubete igongona rĩrĩ ni akuma mabũrũri ma Burundi, South Sudan, Somalia na Zanzibar, mabũrũri ma DRC, Congo na Rwanda magĩtũma obitha akumarũgamĩrĩra. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kuma kũu Uganda tũcokie gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mohoro kwa ihinda rĩrĩ gũkinya harũ tũkinyĩte nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Francis Kashuri arĩ hamwe na Moses Kuria. Ririkana niwe wamũrĩtwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra ministry ya wonjoria na iganda kwanjĩrĩria wĩra thutha wake kũhĩtũkio nĩ mbunge. Njĩtagwo mũrũki wa mũcogero ũcio manĩcio handa thaa ithatũ tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.